Kũnyitanĩra wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Finland nĩ ũteithĩrĩirie kũhũra njeki thibitarĩ ya Ndaragwa makĩnyitanĩra gwaka wodi ya atumia arĩa maherwo ciana thibitarĩ-inĩ ũcio. Kũringana na gavana Kelly Badilisha na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Finland Thirikari nĩ atĩ ũyũ nĩ ũtungata ũgũteithĩrĩria kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na kũnyihĩria arwaru ng'endo ndaya makoretwo makĩoha gwetha motungata ta maya thibitarĩ-inĩ ingĩ ta Nyahururu na Olkarau. Nĩ tũrĩ na arata aitũ kuma kũrĩa Finland na nĩ mauga wega mũno atĩ kũrĩa Finland o ta gũkũ Kenya wendo wao nĩ kuona mũtumia nĩ aheo mwana handũ hega handũ hagĩrĩire na hena facilities ciagĩrĩire. Finland is very happy to support improving maternal and newborn health. This is a priority. It's a very important matter. Atongoria acio hamwe na angĩ maugĩte wendi wao nĩ kuona atumia nĩ maherwo ciana handũ hega harĩ na ũbacĩrĩri mũnene. Mũrona henjetwo irima very soon nĩ mũkuona mataneti hau na nĩ gũkorwo na facilities ciothe iria mataneti koragwo nacio. Nĩ tũgũkorwo twĩna itanda cia delivery ti ũrĩa atumia aitũ maciaragĩra gatanda rĩngĩ akona wasiwasi hau akona ta kangiunĩka agwe. We very much look forward to this being completed soon so that it will be able to provide good quality services for the people in the region or in this county. For today, Ndaragwa nĩ kũgĩa na the newest maternity and newborn center. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aikari a Ndaragwa arĩa maugĩte nĩ megũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti. Wakazi wa Ndaragwa hawatahangaika sana, watapata health facility, watapata x-ray, maternity services, they will not need kuenda hadi JM, hawatahangaika sana katika barabarani wakienda kutafuta usaidizi na dawa. Tũrathiĩ kũraihu mũno together services cia maternity na gũkorwo nginya ciana citũ tũngĩgĩa ciana ci premature no nginya citeng'erio na ambulance nĩgetha citwarwo kũndũ ta JM cigaikio incubator. Thĩinĩ wa ũnyitanĩri ũyũ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio no megũthomithio maũndũ megemainie na ũrigiti nĩ ataaramu kuma bũrũri wa Finland ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmanora na kũmongerera ũũgĩ makĩria. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.